Ĩĩ. Rĩu the son of soil ũgwĩtwo Badman akoretwo akĩndĩti Tony Braxton for over 18 years. Yes. Mĩaka ikũmi na igana. 18. Ĩ dating. Ĩ gwĩka atĩa? 18 years. 18 years Dating. Dating. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩtana gũkũ ihinda rĩu iraya rĩ, Badman rĩ, arona wega, akĩona wega nĩ kaba meke atĩa? Mahikanie. Makĩhikania nĩ mandĩtire mũno. Na Tony akĩmwĩra, we ndũkamake, we reke twĩke atĩa? Reke tũhikanie. Reke tũhikanie. Andũ a gũkĩndĩtana gũkũ raya. O kũhikania tu. Na ndingĩgĩcenjia rĩu. Nĩ tũndĩtĩte ihinda iraya. Wanyita? Yes. Mareka ũhiki secretary. Wanyita? Ehe. They married secretary. Thutha wa wiki 2, Tony Braxton arabairwo divorce. And you know what that means. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Badman rĩ, nĩ ta mũgũrũku. Badman onake nĩ kũinainaga. Ĩĩ. Arauga atĩrĩrĩ, nĩ andũ a marappers, eh? Akauga atĩrĩrĩ, he's now going to lose half of his wealth. Nwanyita? Yes. Half of his wealth. He's worth $160 million. Kanda ĩno. Rĩu araiga rĩu rĩ, tũgwĩka atĩa tondũ rĩu mũndũ nĩ eka atĩa? Nĩ akĩbairwo divorce. After 2 weeks. Nĩkĩo ngwĩraga he mathaa 24 rĩ, ũkoya 22 na nuthu. Just to fear this gender. Yeah. Just to fear them. Mwanake ũcio Atũrĩte mĩaka 18 etereire tu kanya kau. Etereire mũthenya ũcio ũgakinya. Na ũmenye Tony Braxton ti mũndũ mwĩthĩ. I think she's 50 something. Yes. Ĩĩ, nĩ mũkũrũ wake, nĩ mũndũ ũcio ainaga rĩ. Mũndũ ainaga mĩaka ĩyo ainaga rĩ. Rĩu kaĩ son of the soil is weeping and gnashing teeth somewhere. Ata imagine atĩ etereire Ĩno mĩaka nĩ ĩyo, etereire mĩaka 18. Etereire kiugo kĩu, will you marry me? Will you marry me? Yes. Rĩu Badman araiga atĩrĩrĩ, ũthikĩri ũndũ. Tondũ no ũreikire ũguo. Wiki 2. You see, when you are dating, ndarĩ entitled to anything. No, when and, she's entitled to nothing. But when she got married, ahika wamuhikia, nĩ ũguo. Ĩĩ, nĩ atuĩka ownership ya indo ciaku. Have the wealth. Rĩu arĩa maratheka. Well, that is the easiest way out. You can get rich. Ĩ ũcio rĩ, ũcio nake nĩ mũru. Wiki 2. Ĩ. Erirĩte ma. Bani bani erirĩte. No nginya erire mũthuri. Kaiga kai. Mwathani. Narĩ korwo tu ndaikarĩte ũguo. Korwo ndĩraikarire ũũ. Mĩeri mĩaka ĩyo 18 na tũtirĩ tworania ũndũ, tũmenanaga na tũgacokana na horo ũgathiĩ na mbere. Ndĩrarĩirwo nĩ ciaũ. Ĩĩ. Ati Tony Braxton araugire the relationship and the marriage was irretrievably broken. Rĩu akaiga Tony Braxton is gonna walk away with half of Badman's $160 million fortune. 80 nĩ arekera mũndũ thutha wa wiki 2. 160 million. Yes. Hey, Wakĩrwo. 160 times 130. Nĩ nĩguo ndaiga atĩrĩrĩ, nĩ mbeca nyingĩ, ti mbeca nini. 20 billion. Egũthiĩ rĩu na 80. 20 billion. Egũthiĩ rĩu, ndegũgĩthiĩ rĩu na 10. Ĩĩ, agũthiĩ na 10 10.4 billion. Ũkwĩraga andũ gũkorwo me mĩtitũ, supposed to be in forest. Hey. Ili dunia. Safi basi.